nejoedo nogaga nenie guthina na gucokeria ngatho ntondu wa gwikara mitambo-ini ya Inoro TV kwa hinda nire tuikerekaine ringi ria ndereti itu ya umuthi na twina mugeni urikitie ukinya nejoe ni gumugwetete hau mbere maritwa make mothe no reke atwimenyithirie wega uretagwo thengio muno negucera thina wa studio Inoro TV tugwetiate Reverend Joseph Maina in charge God's Mercy Christian Ministry nende mirugamirire guku bururi-ini uyu thengio na ninyendete andu muno na nikitwainguri ministry ni undu wa anake na ithitu mahonoke na refi matiri refi nigetha turekana ni tuguthairira ruriri thengio muno makiria ihinda riri ni gukoretwo na ithurano cia wamurani na tutanarika thini wa ndereti itu ni tuona ati kana ni gukwetete hau mbere ngauga atiriri ni kuri witikio witagwo witikio tari nganja thini wa kanitha wa Gatoliki na no ngugite ina wimbo witagwo witikio tari na nganja ati witikio nduri na nganja twakiuga maundu maria twitikitie right na kuri andu mari mawitikio tofauti nawe ni uri kanitha waku na ni uri witikio kuri witikio ria onawe hiyo hujagiria andu aku naguo witikio wa andu megwitwo kavonokia ri batithia rifitari hi kanitha waku ni uri witikio tocio ije ni tuthia rifitari ken na ni twendete madagitari na ni tuthondekagwo tondu nake Ngai ni ahete dagitari uria ugi nigetha anyitirire aya leu uguo mundu kwaga guthii thibitari muhonoki no kwitia tondu hamwe na witikio na dawa ni ihonagia mundu uguo guthii thibitari ti ucio ni witikio tari mwega Reverend ndugwiciria ati nie gwitikira ati ndaro akahoma kanini gatengana thibitari ni kuonania Ngai wako tatari na hinya taitangi muhoya kaba kuhoya o hamwe na kuona dagitari ken tondu tariu no ona andu ni turamera mathie thibitari ni undu wa mirimu ingi romera cancer ci kundu mwiri-ini itaramenyeka ugacoka gukora mundu aragwa agakua na ndaramenyeka uguo ni wega mundu igua handu hekaruo ka muthemba ono githiaga kuhoerwo ni reverend kana ni pastor please henda fata muno koru wathi wone dagitari it's very important that way thegio ni tukirike thini wa nderi tuita muthenya wa umuthi ni gukoretwo na ciama na wamurani wa ciama na andu aingi ni maranyitwo ni thina munene muno riria mundu hihi matanya maku matina kinyaniria ni ngine wenda kurugama gite fulani na gitina kinyanira kana hihi ni urendaga mundu waku aigire na ndana kinya kuigira thini wa nderi tuita muthenya wa umuthi tukiaririria horo wa gwitikira kuhotwo kana kwitikira niki kwitikira kenire ni wagerio ndu ni turamenya hena cost ya mbeca nyingi muno huthirite ungiendetie mugunda ungiendetie indo ciake ungiendetie ngari ena mwihoko wa guthie kuhota na riu ri urafil kana uraga kuhotwo kana urahotwo wega ni gwitikira u consider defeat gwitikire ndimuhote tondu on top of what you uratumirire ri wacoke hori ugutumira motan no coke ni ngiru ruo ruri arukorwo ruri maita meri na ni kuri na andu ringi metikagira na ni kuri na andu mangirega ken no wega ni gwitikira riu ni ndira ututaithie wita reverend taruni ni ndera atakwo na ni njui amwe ni maraingiria na mena gikeno kinene muno no kuri angi nao matanahota gukorwo makiingira njagiriru ni gwika ate nigetha that healing process kana kuhona kuu ri ni gwika ate ni twambiriria matanaingira aya matanaingira mambe mamenye atiriri ni mari na aratoto uguo wauga na hindi ciothe mundu akiingira haha kenire aingira na influence ya arata ari cokaga gakinya gatagati magagutiganiria tariu nie keni uhoro-ini uyu wa siasa ri nie gwitu ni thondekaga barabara na ndo gwitu kimorori ni moi ni mobilizaga andu othe kuu tukoya macembe tukoya theci tugethondekera bara tugakinya haria tukwenda Kenya na andu magioka kuri ni makinjira reverend ndutwike MCA wa guku ngimera ni ngumenya uhoro ucio ndari na arata ingi muno that time no kunago na ni maroka na ni marakwira no angi matire na wira waku angi ni kwiyethera maria yethera gici angi ni indo maretha no marakuonia nowe na kwanja aria marakwira ni andu anene muno no dirikanie andu aya atiriri ni gukoragwo nginya na roho wa maheni we mwene no nginya witikie we mwene no nginya uigue undu ucio wiho otherwise Ngai angirehe roho wa maheni uhenio ni andu tonge wathire kuhenereria Ahabu Ngai hindi arehete roho wa maheni agikinyira Ahabu nigetha jakoragirwo akoragirwo bara-ini keni no mathomage athamaki 22 20 hau guo mathomage reke gucoki hari tonde tuthire umuthi twanite na maandiko Ngai no ende gukunina akurehere roho wa maheni ni hodamera mathome athamaki 22 mathome 20 22 ifukunere kani nukwenda kuthoma bas muthi muthenya wa tuguthoma kirikaniro na ningi tukorwo tugitwara na maundu maria marathi mbere athamaki 22 how 20 athoma 20 wigwe 22 20 gucia 20 no ikorwo mwe oyo thoma
twendie hakuĩ kũra nake Jehova akiuga atĩrĩ no ũkũhenereria Ahabu nĩguo ambate akagwe Ramothi Gileadi nao umwe akĩaria akoiga ũũ na ũrĩa ũngĩ ũũ nao hakiumĩra roho ũmwe warũgamire mbere ya Jehova ũkiuga atĩrĩ niĩ nĩ niĩ ngũmũhenereria nake Jehova akĩmũũria atĩrĩ ũkũmũhenereria atĩa hihi naguo ũkiuga atĩrĩ niĩ ngũthiĩ ngatuĩke roho wa maheni ngĩaria na tũnua twa anabii ake othe andũ ake othe anabii ake othe makĩingĩrio roho wa maheni nĩ mũraika wauma igũrũ aharũrũka aingĩra anabii othe mamwĩra nowe na andũ marauga nowe na andũ nowe Ahabu akĩingĩra mbara-inĩ na agĩthiĩ ũguo andũ aya marathurirwo rĩngĩ no hakorwo harĩ na roho wa maheni na matigacokere mahĩtia let them surrender reke makageria hĩndĩ wengĩ tondũ ti ũndũ nĩ kũhotwo nĩ gwĩtĩkĩra kũhotwo no ningĩ ũgĩkatua gũthiĩ mbara-inĩ maandĩko marauga thiaga we mũtarĩrie wega Ken na ningĩ angorwo nĩ mbara-inĩ ũrathiĩ Daudi he hĩndĩ amenyete rĩrĩ nĩ arĩ na experience ya gĩconoko gĩa kũhotwo na gũthekererwo nĩ thũ hau nĩho arata metigagĩra hau nĩho andũ marekaga gwĩtĩkĩra na nĩ ahorete maandĩko maya rĩ tutanathiĩ nene rĩ nĩ marĩa Ahabu acokire agĩta mũthamaki Hasarusi Jehoshafati nĩgetha athiĩ akamũteithia mbara makĩohithia kau nĩgetha Mikaya wa imo gaũrĩtwo kwanja kobi kabite kũrwo kobi gakĩũrio Ngai ũcio wakumire kũ na gakĩambaga gĩikio thĩinĩ gacoka gakĩmera niĩ ingĩko angorwo nĩ mũgathiĩ mũcoke rĩ mũkamenya ti Ngai mũkamerire mwathi na mũcoke na thayũ rĩ mũkamenya ti Ngai no ndĩtonire ciana cia Isiraeli kĩũrũra itarĩ na mũrĩithi Keni na rĩu rĩ ngũmenya atĩa andũ mũthamaki kana roho ũrĩa wĩ wa ũrĩa nĩ roho wa maheni waingĩra nake Daudi rĩrĩa amenyete ũguo rĩ nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ahoete Ngai amũthikĩrĩria agĩthomaga Psalms 25 igĩrĩ na ĩmwe Keni rĩ ũngĩthoma no igĩrĩ na ĩmwe thoma ũigue we Ngai wakwa nowe ndĩhokete ndũkanareke njonoke tiga gũkareka thũ ciakwa ingenerere ĩni arĩa magwetagĩrĩra we gũtirĩ ũngĩconoka arĩa magaconoka nĩ mĩgarũku ĩrĩa ĩgarũrũkaga tũhũ nĩ ũguo Kenya gĩconoko gĩa kũhotwo arĩa marathoma ya gĩthũngũ maraigua atĩ the shame of a defeat gĩconoko gĩa kũhotwo nĩ kĩũru mũno Kenya rĩu kĩnĩ ũkũ tũkũmathaitha metĩkĩre tondũ ningĩ rĩu nyamũkanu ĩngĩtherema rĩ nĩ ĩrehaga ũgwati rĩu ningĩ waga gwĩtĩkĩra hathara ĩrĩa nĩ ĩgũthiĩ igũrũ mũno na ndũramenya ũrĩa ũrakũhotire nĩkĩ arendetie nĩkĩ arekĩte na arĩ na mũbango ũrĩ again rĩu angorwo nĩ gĩthurano Ken ona Jesu Kristo nĩ gũthurwo athurĩtwo igũrũ angorwo andũ matirĩ mamenya kũrĩa igũrũ nĩ kwarĩ na gĩthurano hĩndĩ ĩrĩa kwari na ibuku rĩrĩ rĩatwarwo igũrũ nĩ rĩagire wa kũrĩamũkĩra tondũ matiamenyaga nĩkĩ Ngai andĩkĩte thĩinĩ na kina Amikaeli marĩ kuo na anene angĩ araika metagwo Gabrieli na hĩndĩ ũgũkĩũrania atĩrĩrĩ nũ kwamũkĩra ibuku rĩrĩa amethũretwo tembe auge kĩrĩa gĩ thĩinĩ gũkĩaga ona ũmwe ona atĩa no gũkĩiguĩka mũgambo mũnene ũkĩanĩrĩra nĩ mathomage kũguũrĩrio andũ atwĩrwo nĩ mathomage kũguũrĩrio Revelation 5:11 nginya 14 maigue atĩ nĩ gũthurano gwathuranirwo igũrũ Jesu rĩ makĩanĩrĩra makiuga Jesu nĩwe wagĩrĩire gatũrũme ka Ngai nĩwe wagĩrĩire nĩkĩ tondũ nĩ araitirwo thakame you see andũ anya maragũthura rĩ nĩ mendaga kĩrĩa manete rĩu ũgĩgĩthiĩ harĩa gũrũgama no nginya ũkorwo wĩharĩirie at least ũkorwo na tũbeca rĩngĩ tũngĩhota kũruga gĩtheri kĩhĩa na tũruge gacari haya rĩu rĩ andũ aingĩ nĩ tuge kwĩrĩ mahotetwo na kũrĩ mahotetwo no nginya akorwo atĩ andũ arĩa mahotetwo nĩ Ngai ũraugire aya no nginya mahotwo makandĩkĩrwo mene tekeli Parisim na nĩ ndĩraugĩte ũguo nĩ ũndũ wa arĩa amwe marathire gũthiĩ NASA nonire andũ amwe tu magĩthiĩ NASA mũndũ akonekaga kũu estraded no nĩ rĩrĩ rũthingo thoma Keni na nĩ tũrera andũ mehoke Ngai na appreciate Ngai tondũ Berishazaru nĩ ũndũ wakaga kwĩhoka Ngai na kwaga kũmenya Ngai aramwĩra atĩrĩrĩ ndeka ũguo Berishazaru nĩ tondũ nĩ niĩ kũheaga rĩera rĩa mũhũmũ ya muoyo na kĩ na guoko gwakwa no handũ ha ku appreciate ũthamaki ũrĩa ndarehire nyũmba ya thoguo mũtirotete kũmenya atĩ niĩ ndĩ Ngai nĩ niheanaga ũthamaki Keni na ndĩrera andũ othe onawe kwa nyongo mũtirĩ mũndũ mũratwiti cancer na dialysis na what have you you know kwĩna Ngai wambĩte guoko gwake igũrũ nĩ mũbataire gũkĩra mũkĩra Ngai wĩ mũtheru wĩ mũthingu na ũrĩ mwĩhokeku na inyuothe ũthamaki gũkorwo kwanyu maita merĩ matatũ mũgakorwo mũrĩ na ũthamaki nĩ mũbataire gũtĩĩa Ngai na kũmwenda maũndũ-inĩ mothe mũthamaki onire ũguo kwa wiki
agukimwandikira menemene tikeli Parisini akirwo wagithimo wono nduri mukinyaniru uthamaki waku wagitarwo wonwo ni muthiru riu niki ni wanengerwa Parisia na Midiani ono githiko hotwo ni ukoragwo rotete iroto kenire kegwire na ginya ha ni numbers ona iguru ni numbers niguo ngugaga atiriri ni numbers cia heire Jesu na Jesu aratwika magithoma gariri ni mathoma kuguririo hau tuga ithano mathoma kuma ithano hau uguo ginya 11 ginya 14 ati athuritwo ni ngiri cia ngiri ane ngiri 10 maita ngiri 10 na ngiri cia ngiri no hota kwandika uguo niona gimatangitarika nie kwingi matangitarika keni nigetha aheo uhoti na ugi na gitio uguo rire mundu ucio thuro ni aheo hinya ni atwika muthamaki no nginya mundu wothe uthuritwo amuritwo ni Ngai muthamaki umaga iguru no matter what ona ngorwo riu ni kwa mure muthamaki no nginya kugia na kihuhukanio na kugia na kihuhukanio kiu keni ona ni uthuragwo gukagia kiundu ona riu aria marathurirwo no mention tikuga ni mathuritwo acha matithuritwo matihetukite no ni tuguka kurio tondu turario uhoro wa ku accept defeat riu damero na iguru Jesu no guthurikite atia athuritwo riu ningi akorwo ni Ngai ri no igwa Daudi ni ahoete haria thafuri 25 igere na ithatu ken ni ugite Ngai tukanereke gaconoka giconoka gya kuhoto ukimenya ni ukarugama miaka 5 yathira abothi maruine ni gukubidi ginya we hinge no hoeke ona riu aria mathuritwo tarugite turoni andu magitagathwo ne marathi kwago na ni marathi magathi makuga ureciria ate mathiaga otheri uguo nikuo kio nikio gyatuma ngori atiriri haru ni njui kuri andu kana tuigua kuri andu mathiaga kwago na mutongoria ucio no athia hotane kana mutongoria no ahuthire njira cia njira ingi icia guthukiria uri wiho kana uri uraingira andu mathukanagiria na njira icio cietagwo propaganda mundu ucio no muthure ni Ngai uria ti muthure ni Ngai keni uria ahuthira mahinya make na ni kuri na consequences cia kuhuthira Ngai cia bari ni undu wa kugeini uthamaki na riu nikio ndirenda na waria marugamite kana ona muthamaki toyo urona thamaki ya itu urona tumarugamagia na mahoya ken tondu ndigwicira kwi muhunjia ungithi kanitha rucine age kuhoera bururi na kihoera bururi ri ni gwitiria president Uhuru ugi mena deputy na waria ngi ona opposition ni tukahoya Ngai amahe ugi nigetha turierere bururi ndukagea na kina bara riu marumo maya riria wona mambiriria dispute cia tengania ni athire kwago ngania ni athire angi mathiaga na mbica ngathie na mbica ya ken ndirenda mundu uyu akue kana ndirenda mundu uyu ahotwo ndirenda mundu uyu na accident tawanyita riu marieragirwo na riri na mahoya ken marieragirwo na mahoya na ni guthaitha aria marahitukire ago ni propaganda ta icio rauga ri ti hindi ciambiriria ken propaganda ciari kuo ginya tene ginya ciambiririe tene muno tatiga uthome riri propaganda yari haya kada yerirwo atiriri ati ni yako mara mutumia wa ithe na ndio ni kuheanio aheanio ndio ndwari uhoro wama ndwari uhoro wama ni kunyitukia nyitukirio ni ibuku Samueli muturo ni athomage ibuku Samueli wa keri athomage hawi ithatu second Samuel athomage ithatu athomage hawi ithatu kamaraini kariri ken wigwe ati mundu uyu erirwo ati akoma na mutumia wa ithe etagwo Abineri wa Neri agurukira hau oriria atiriri kaini ndikiri na mutwe wa ngui no mandiko ni mandiko origa kaini na mutwe wa ngui ithe tikugurukio ithatu mugwanja ithatu mugwanja na riri Saulu ari na thuria yetagwo Rizipa thuria ni girlfriend thuria na gikune girlfriend na riri Saulu ari na thuria yetagwo Rizipa mwari wa Aia nake Ishi-Boshethu akiuria Abineri atiri niki giatumire ukonana na thuria ya baba Abineri agikena kara muno ni undu wa uhoro ucio wa Ishi-Boshethu akiuga atiri kaidikire mutwe wa ngui wa Juda nigwenda ukararie mandiko kumbe ni makona marito maya riwe niki undu kirierwo ukaigwa we kiundu gigakuhumiriate kiundu gigakuhinyiriria muno niki aiguire amaka na no hindi oni maheni arano ni Daudi urenda kuneho thamaki no icio ciarĩ propaganda uria Ishi-Boshethu mũrũ wa Saulu agithia kihenio nake Abineri ari mundu wi hinya muno njamba yari hinya muno nowe wainainagia Daudi kumuinaina nowe wamuinainagia bara-ini na Daudi egwo ni Abineri utongoretie ita ya nyumba ya Saulu makihurana na naya riu ni amakaga
nake uria magithi makira icuba cenjete mura Saulu ni urakemenya Abineri arananire na ricipa girlfriend ya papa wanyu na papa Saulu ndukende hakwite rekerwo guo no kuguruka agurukire akiuma akiuria kai nie ndina mutwe wa ngui nigetha thie ngeketia ngakomena papa na mutumia wa papa in fact Abineri umhaure ni athire maketikaniria na Daudi riu ndirariria aria marahotanire matika kene na matiga ikari ogwo ati mundu akanyuaga njohi ati nginya thaa thitemba no nginya wicirie muno ni ati ureka utondu aria rohotire ri ndui niki kingi mareka na the cia kuna ciondo niki ureka Keni ni njiraga nduona waikio iguru ni Ngai wirehe thi tondu wonwo ni ngoma wonwo ni mundu mwega ungimuteithia wonwo ni mundu wina uthu nawe wonwo ni mundu wekite kiundu na ndararirikana ni atiriri Keni mundu gwitu Abineri riria etanire fiu na Daudi na mathi makigoteana makinana maneturute wira na Abineri akimwira nie ndakurehera andu othe na ni ndera andu mathomage thamaki wa keri ithato mambiriria hau mathi mathomete kuma mugwanja mathi makionaga horo ucio tondu niguo wandikitwo nie ni ngukurehera andu nigetha riu tuhote thirikari tondu no ni era Ishiboshethu ukamenya tinie ndaga kunengera thirikari ino Daudi otoria Ngai ekite atia augite na kiathi kuria mendana na Daudi ri njiri andu aya marathurirwo kindu kiria kiraithiri riu ni kuruma baba okiwa kuruma baba no egokua ndwe kama komerama kiria kiraithiri ni kurumithio baba riu no urume baba ene time ni wirore tiguthiaga ate kunywa njohi awe tutigage njohi awe ngunuri ate ugacoka goko kanywa uguthi tuiguite igana makwite mundu agekirwo njohi agakunywa ugathie tu uguo gakua mpuzi kana tiguo Abineri ri so ndrenda tucokero haha ri Abineri niwe watuika ne ahuria thuria ene girlfriend na Abineri tondu ari na ruo rũu ri nitucokere umuturire-ini wa muthenya wa umuthi ingirwo nie ndita Ken wa kura ni ndekondu kana ni ndauga meario na tiguo wonaga blackout iwe koragwo ri blackout na ruo ruingi muno rwa ngoro ruo rutapiraga ever tondu guo ni urumu igekate nie ndita mundu ndaigirwo ni kuhold riu no ugerire kuhold Ken tondu warakara riu ningi no mathome thimo 14:29 warakara wonanagio urimu waku Proverbs Ken umakaga 14:29 Proverbs zimo ate warakara wonanagio urimu riu ungikuwa marakara macio Ken ungitugerio urimu waku zimo agwa ni kuhota kumiona uthome zimo ni ndageria gucaria na ihenya ngororere na ngororere ari ni Ken tiga gucerana nake meha ni urona riu nginya thimo ni irathie kora thimo ni rora na riu ri ona no ndukamake 14 tuthoma 14:29 Ken uthome ariwe nigetha uigue ni ho handikitwo mahold tondu ungira karakana okuone marakara macio ni wonanagio uri mungi wa 14:29 doma uigue kabona ini ga 29 mundu utahiuhaga kurakara ni mutauku muno no uria wa ngoro hiu atugiragia urimo ungihota gukontain marakara macio makuhotwo na makwirwo yundu na yigirirwo riu ngenda gutoria riu ningi nungirire kuma contain uhorere wire Ngai mamwathani hethayo uria uheanaga tondu ungithie beyond uria uraigua that is danger ndori utangika saru Reverend ni doka na ni njui kanitha waku ria wi haria Kariobangi haria ona akondire doka no ni uyi ni njui ni haria weho mwega kanitha mwega twendete taru ri ingioka kanitha-ini waku ri njuke mathe mohoro maigana na njethe andu aku atano njoke thie nguthukirie ritwa njuge kanitha ucio wikaga ona ndirathire ndirerwo na ndeto ici gukinyire na irigiriria atiriri ona kanitha waku ni ukuhinga tondu ni uwi ndeto cia maheni ihunja ta mwaki wa nyeki we ungika atia ngwira uyu atiriri hamwe nani Ken ni kuri Ngai matuine wonaga maundu no horo wa gutongoria andu nduri theru na ni hodira mwirire kana ndirera andu muthamaki akoragwo athuritwo ni Ngai ahana munabii na muthamaki ni kuga nginya we na nyumba yaku ni kiwonaga Ngai akurete thayo uguo uhoro wa propaganda no rathi gutongoria andu Ngai ni ari consequences ciake Ngai ni ari maundu maria magukoraga Ken na mbeca icio guthukuma na uhoro ucio wa maheni itiguteithagia na ndimeraga mathome Jeremia 17:11 ati mbeca iria ciothe wonaga na njira itari njega na njira itari ya kawaida in fact
marigererio ine Ken ni otuike gatakiri muno gatuika kindu gitari kene ugekoraga mbeca iria tina guteithia ni ndaiporo huo you know uraheo nyamu cia guthugume tondu mbeca icio tiari harari handu kuru wi comfortable no horere wega ukue wega urakua na mathina na mundu hana kirimu ona indo cia kuitimenyaka kuri ikoragwo cio yagirwo ni raia Ken leu no ndamera mundu arore muno tondu uhoro uyu wa kuiganira igenyo na guthukiria mundu uri ongiritwa ni kuri Ngai uri hanageria Ken na nikyo ndirero nake contain marakara tondu riu ningi mangikira gwicirie kuhotwo ndaruhotwo na propaganda aruge iguru guo kiundu kiria ngika gitiri kiaiguika tondu riu ni marakara na marakara ni mutino Ken riu gukurikagiria tiriri uyu Abineri arikia kwendana na Daudi ri na kiru ni Daudi ni ngakune utongoria ri na ni twatuika utongoria ri oya nikyo ndiramera kuruma baba ni raithi Abineri akiuma hau ri acemania na Joab kumbe ni oragite Asaeli muru wa nyina na Joab na ndararirika na akiurwo ni meciria uguo gukenerera kuhota na gukenerera is not fair abodie kanitha-ini riu wire mwathani ndathima njirigera Ngai na mahoyo uguo twaigua Proverbs 25 igere na ithatu ate Ngai ndukanareke njonoke giconoko gia kuho kana genererwo ni thu tondu anything on the process before election can happen wanita haya Eruri etucokero haha dekeria he handu ngoko ha kuruma babare Abineri githe ndana na mathamaki githe makekera na mathamaki ni uguo ni ithuĩ hinya-inĩ riu etwona hau kando ugetwo ni arata riu no nginya ngoni urathurirwo urure ni amarakwenda urure ni amarakuhurira thimu urure ni orendana nao tondu otherwise anything can happen ndero ni makegweta maigwate magathi makenyita makanywa dawa cia kurevia mauka magituguga magatwira ni kunjiro gunyithitu arabu ngari gahurwo rithathi ta inyanya na nduhutitio kaiwe muraika haya leu mamenye no manyitwo kiathio na mundu arumithio baba na thie mbere na horo cio wiki atia Abineri ri etwo ahithwo handu kona ahurwo tubindo twanda Ken akua fio neherera ndiramatara ni tondu riri Daudi ni acokirie akirira muno magithoma oifukuru uria Samueli wa keri ithatu kamuraini ga 33 na 34 amuragia Abineri wakua atia takirimu Abineri uria mundu uragagwo ni andu anduriri kana ni andu aria aganu ri nuguo Abineri weka atia woragwo nundu urari muohe moko ona ndurore muohe ki maguru andu aya ni matumire meciria mao na riu mamenye ni ugwatine munene muno mari mabe maikare mehithite mabe maikare magika campaign cio mundu akorwo ari very mundu yandikire andu akumurora na mundu ehoke Ngai makiria indo ciothe otherwise riu tikwega haya nire ni ndirarugamite na ndirari na arata ingi muno mutumia wakwa arari na arata ingi muno ciana ciakwa nginya thukuru irari gitio muno itondu muheshimiwa ni ararugama na ndirari na andu akwa aria maraikanaga nani na riu kuma nie ndagwa kana ndaga gukorwo hitukite andu acio ni manyamukite ngegiro no guikara atia na andu acio riu andu acio mugucoka muthi mwaranirie kindu kiria gega Ken ri andu ingi hi ni arume marahotetwo na thoni cia arume ciragwo ire na ire igoti ugathi kuria arume kamwirania ni ndiragwira na kio twaritio ona ni ukuririkana tukiaria haha gutanoka ithurano icio ni twirite andu hindi ingi ukiruga mari umenye ni horagwa na ngimera make fun ngiuga ni wega muno urugame uriri nigetha ukigwa ndukavajanethi ugwo matresini na riu nikio megucokia thoni na haha moke ma accept matwe togwo riu andu marauga ndira coka mandiko-ini maria ma thaburi kikiria ya thamaki Second Kings mandiko macio ni ndimendete muno tondu ni njui karugano kau ka mundu gwitwo Mikaya na Mikaya wa Imra na Zedekia wa Kenani right haya arata ngumenya arata kwa atia tondu haria andu turariaga nao andicokete kumona riu ndungimona Ken na ndeho tuga atiriri haria na waigua Ngai aretha ni Ngai mwene oretha roho wake wa maheni nigetha ukahenia andu aria na andu ayo na riu mari micemanio makihenio mukirwo manowe ona ni kuyukia iru nunu wamenya uyu urakwira we aramaka nikiria arekira ki muhuko wake tondu Ken okihukanio we okari hari mundu uria gioka kuguna hari mundu kugia ngari na githurano giki hari mundu kuguneka hari mundu gutwarithia ngari na githurano giki na ndari undu egwika no gutuika chief campaigner waku period na tongi riu wega ni kwamba kweherera andu aya tondu riu andu aingĩ ona magĩaga ũndũ na mũtumia tondu ũrekana tiga kwendia ngari tiga kwendia buroti wĩ mwana witũ tiga ndũhota no nĩ wega wĩthiĩre we ground wone ũrĩa kũhana tarĩu nĩ harĩ andũ aitũ gwitũ Mũrang'a maramatia mũno itarĩ ndaigua magĩka campaign na rĩu nĩ ndĩrona makiuga niĩ ndiacindirwo kĩambi gĩtũra na mũndũ ũretwo Irũngũ wa Kang'ata seriously they are my friend no dia monire hard ona dio nire gakari karauga atiriri ni ngania na ngania and they are now complaining ati dio tutiathuri wo ithiaga ni ndahe nilio nie ne kura cia iwo hatire
ogware ono gethi kugabe muhoteka na ndukuhotwo kenire gwethamba ne kuruta guo no kinye meharirie guthi kuonana na romeke kaharo no ri wandu mara hotirwo ne kekeni ni gwiciria ati tondu ngani aria twa muicire ndiri na bata wa campaign nene ucio ni agoithe ni agoithetie tondu ngani ni arerwo ne muicire ucio ni agoithetie na ngogwika campaign nginya wa urirwo thimu na ngogioya kumbe kuria gira odinaka ne hindi ekuo muno akeprove rado ni ndireke niye ndire muici but you in person you didn't go there convince andu atiriri niye na niye ndire ndona wendia agenda riu no kihotagwo ri kiguta gikagia guoko thani ni keni gikare mu ni kwa irio cio gicitware kanwe thegio ona gukorwo he atongoria wa gwetana ni njui ni arata kwa wakangata we are very good friends na ni mekubatara ru ninge moke ground ndiramera uguo tondu ni ndimendete na ni turenda atongoria ga Murang'a yes tondu taru andu ni maugaga wiro uri ukoretwo ukirutwo ni kembige turo wa gu contain Murang'a na kurora indo cia muingi na guteta hindi cio the best cio irathi na ku best cio irathi na ku they were very good ni mwega muno ni mundu rendetwo muno ni andu ndaigua ni andu makiuga no ndari handu aronekire akira andu uri wiro uri Kenya be goikirie jukumu yo gwire ucio ni uge wa ni wakwa na andu wa Murang'a na ndiramenya we wa Murang'a ni ndo wa Murang'a nite Murang'a okay haya Reverend Leure ni ndaigira giteini yes ndaikarira giteini yagirwo gwe behave mate leu mbere tene muthamaki agirirwo ni guikara riu na wendo wa andu othe na niguo ndirege nginya andu acio mahotetwo na aria marahotire aria tutarari mwena wa aria marahotire moke kana matwite twirane riu ri nie mwagire guthurane ki mwamenagira ki ni atekire tumwire uria atekire keni wona mundu cio agaguka ri mumenye nyuo mugutura na thina tara withwe ya mundu twathurire gwitu areragwo gwitu uhoro wa farafara akoga ku siasa ne ciaingehire seriously na ni MCA gwitu gutino maguthondeketwo fara atola okay nie de twakoria twarie mari reke heana example na kuria gwitu andaragwa andu ndathuru ne ndo uruko na kuna ndogino na kuria kungi no andu mehetagwo akahuthari nikuo gwitu matinathura ejagi no komarutira wira teni muno ubataire ruone ya matandago wendari ni undu wa hindi ngikeni keni uthamaki ukwe mundu ungiathana akorwe governor umuthi murwanyi na agakorwe governor hindi wengi muri agakorwe governor hindi wengi etwike ya gutiganira niki kuringana na wira uria marutete you prepare ground for the future no giture kwanyu wewe here tamu ya kwethire uge my brother oya gitegeke niki urekie wira uria ndirekire atia na ni uronire gwa gacagua ni uronire gwa gacagua makiyetha mundu oku agatindikwo wira uria ukuruta keni no ra determine ni urahuthika no andu aya kindu kiria mekite keni ri madiko magai maruga atiriri ni mathomage hau uguo thimo ta 25 thathatu thimo 25 thathatu thomo igwe keni thimo 25 ithathatu ugithikagereria ithathatu 25 ithathatu thoma thome maandiko mose thoma 25 ithathatu nikida kaithathi ko 25 ithathatu riria mwe mbere ya muthamaki tiga gwithungiriria na ndukerugamie haria hamakango ndukerugame haria hanene ken tondu no urugame hau agwite agucokie na thutha tondu ndukinyete ha uguo ndugetware ngathi tiga kuhumbira ni guthome ngesigiti tiga gukinyia ngathi iri utakinyete ikaro haria thutha muthamaki akwireka atia abatira haha ukahaha thegio na turi hakuye kurikiria wona ukiri ria o uria ugukuigana nigetha ndukae kwihuniriria ucoke utahike ndio acio marathurukirwo ri ni gutahika maratahika tondu riria waheirwo gite no kiona ukiri we ni kwihuniriria wekire ate ndwagire na bathi ya guthi gwakira nduka farafara ndwagire na bathi ya gukinyia andu a murimo uria ni ka ukiwonire ukiria na ki riu kuingatwo ri ize tigogera tahika oragatahika thegio riu ri you swallow the bitter pill nigetha uhone thegio mandiko mega muno ni mathakarire muno na mathana guo niguo matutengerete tukwenda kibindi kingi kige iguru ritu tuoneke ta rekereria thengio muno makire ni gwitikira tuikare nawe ihinda-ini riri na uguo niguo kurithiaga hindi ria yothe watwihokera mathaa maku ceceni-ini ya Inooro TV tugakumenyithia uria bururi wikaire na ningi kwahoteka tukaririo cia muoyo cia kiroho na Reverend Maina riria Ngai atuhe ihinda riu thengio muno makiria ndukirarie thayo na tugacamania hihi muthenya wa rucio Ngai atuiga ho araika arangeri makurangire we na family yaku nie nditagwo Ken Wakro.